Mwathani agocwo kiugo kĩa muoyo, Jesu witũ anenehe, Jesu witũ amwende. Mũrĩ ega mũrĩ arathime, niĩ ndĩ mwega, Jesu Kristo nĩ mwega, nĩ anyendete. Na nyuma school run na ndĩmwĩraga no nginya kiugo kĩa muoyo tũga share o harĩa tũrĩ, nĩgetha tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, gũtwenda o ũguo tũhana. Kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩrathimo, na koguo reke tũcokagĩrie Ngai witũ ngatho, tũkamwĩra nĩ wega. Ũmũthĩ ndinoka gũ share kiugo, ndoka tu just twaranĩrie, twĩcirie na tũhoyanĩre nĩ tondũ kũhoyanĩra nĩ kwega mũno, na kũhoera mũndũ nĩ gũtũmaga maũndũ marĩa mũndũ ũcio arathiĩ through akorwo akĩmathiĩra through ena hinya kana agĩthiĩra through Ngai amũhete grace ya gũthiĩra maũndũ macio arathiĩra through. Ngai aigĩte atĩ ithuothe twĩ intercessors, koguo nĩkĩo wonaga gũtikoragwo na wabici ya intercessors thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo, no nĩ kũrĩ mũnabii, nĩ kũrĩ mũrutani wa ũhoro, nĩ kũrĩ evangelist, nĩ kũrĩ pastor na nĩ kũrĩ apostle. No twakinya nĩ mũndũ wĩtagwo intercessors gũtirĩ, tondũ Ngai atũtuĩte ithuothe tũkorwo twĩ intercessors. Intercessors nĩ kuga atĩa? We wĩ mũtumia wĩ hau ũkorwo ũkĩ intercede mũthuri waku, ũkĩ intercede ciana ciaku, na ũkĩ intercede family at large kana ona kanitha wa Ngai. Koguo nĩkĩo wĩ hau wĩ mũthuri onawe ũkorwo ũkoragwo wĩ intercessor nĩgetha ũkorwo ũkĩ intercede family yaku na andũ anyu na community at large. Koguo Ngai nĩkĩo atathurire wabici ĩno ya intercessor, nĩ tondũ endaga ithuothe tũkorwo tũrĩ andũ a gũkorwo tũkĩhoera andũ, gũkorwo tũkĩrũgama na andũ hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaciria ũhoro wa mũtumia ũyũ ũrahurũkire juzi, ti wega kwarĩrĩria mũndũ ũhurũkĩte no nĩ wega nĩ tondũ ena kĩndũ aratigire, ena mũthuri aratigire, ena brother aratigire, ena mami aratigire, ena sisters aratigire na ena andũ relative ao aratigire. Koguo tũtikuga atĩ tũtikwaria tondũ atĩ nĩ ahurũkĩte, nĩ tondũ kwĩna andũ kana kwĩna mbeũ atigĩte, na mbeũ ĩyo nĩyo tũraiga atĩ tũngĩtuĩka wa korwo tũkĩmahoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. So he video yũkire yoka ũtukũ TikTok, niĩ nĩ thiaga TikTok tondũ nĩ ngoragwo na followers kũu, na nĩ nyonire mũndũ ũgwĩtwo brother ya Betty e hau, na reke ndĩmwĩre no aracakaya. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũ lose mũndũ wendete, kũ lose mwarĩ wa nyũkwa, kũ lose mũrũ wa nyũkwa, kũ lose mwana waku, kũ lose mũthuri waku, kũ lose mũtumia waku, kana kũ lose aciari. Reke ngwĩre ũndũ ũcio ma, hĩ, nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno gwĩtĩkĩra kana ũguo nĩguo gũthiĩte. Na tũtingiuga atĩ andũ aya matiracakaya, ĩtagwo kũ mourn, na kũ mourn yũkaga na maũndũ maingĩ, yũkaga na emotion, yũkaga na kũrĩra, yũkaga ona kwaria ũru, yũkaga ona gũkira tu, ona yũkaga nginya kũrĩa. Ũkona mũndũ okorwo nĩ ũra lose ire mũthuri kana mũtumia, wĩra waku ũraikara thĩ ũkarĩa, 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 ũkarĩa. Ũkĩnina mĩeri ĩrĩ rĩ, ũgakora ũnenehete, ũnenehete takĩ. Ndũramenya nĩ ũndũ ũrathiagĩra na mbere kana nĩ stress ũrarĩ nakĩo, nĩ stress ũrarĩ nacio. Koguo stress rĩmwe nĩ irehaga maũndũ mahana ũguo. Feelings, emotion, kĩ ũguo. Na brother yake nĩ tũkũmuonaga akĩaria maũndũ maingĩ akiuga atĩ kwĩ maũndũ marathiĩ na mbere after Betty kũhurũka na tũkamuona ena maũndũ rĩngĩ mahana ta maramũthumbũra, na nĩ twaiga o mũndũ o mũndũ o wothe wanahurũkĩrwo nĩ ũĩ atĩ o mũndũ nĩ amuonaga na maũndũ make, na akĩrana maũndũ maingĩ ũrĩa marathiĩ na mbere, na andũ nĩ maramũruma makiuga nĩ indo arenda athiĩ akarute wĩra, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, na gĩtũmi rĩngĩ gĩa gũka mtandao-inĩ nĩ gũtuĩka frustrated, na nĩkĩo ndamwĩra mũndũ akuĩrwo kana gwakorwo ũkĩ mourn, mũndũ akoragwo na emotion nyingĩ mũno. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩu emotion nĩ ciũkire na rĩu araigua rĩu I need to talk. Na no wega reke arie tondũ o mũndũ ena freedom ya kwaria, na tondũ maũndũ maya ma mwarĩ wa nyina nĩ makiumĩrire mtandao rĩ, reke arie okorwo nĩ arenda kwaria. Arie. Ngai angĩmũteithia aigue ngoro nĩ aigua nĩ aiganĩra rĩ, rĩu nĩ ekũhorera kana Ngai nĩ ekũmũteithia akĩmuonie in a different way. Kwoguo no kana akĩaria maũndũ maingĩ, maũndũ ma Betty, maũndũ ma Tash, maũndũ ma Kanyarĩ na maũndũ maingĩ nĩ mokaga mũno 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 ciana cingĩtigwo. I have a witness because I have a friend who arucire mamu wao e mũnini mũno na aruci baba wao nĩo matigĩirwo nake na matigwo nake andũ marĩkia mathiko kila mũndũ endaga kuoya mwana ũcio, kila mũndũ endaga kuoya ciana icio, nĩ niĩ ngũthiĩ na ciana cia mwarĩ wa maitũ, nĩ niĩ ngũikara nacio, na ũguo nĩguo gũthiaga, andũ makoragwo mena emotion nyingĩ mũno na ti ũru nĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ ũiguaga waigua ũkaigua wĩna burden ya kũrũgama na ciana icio, ya kũrũgama na andũ acio, na ũkaigua no wende gũikara na ciana icio. No nĩ gũkinyaga handũ ũkona mĩaka 5 yathira, rĩu emotion iria warĩ nacio kana hĩndĩ ĩyo kana hĩndĩ ĩyo gũcakaya kũu warĩ nakuo, ũkona nĩ gwathira. Na gwathira rĩ, ũkambĩrĩria gũkorwo nĩ ũrateca ciana icio ciatigirwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa, okorwo nĩ bamĩrĩ kũrĩa rĩngĩ mũtumia arakĩhikĩte, ũkona inirũ nĩ mambĩrĩria emotion icio ciathira nĩ mambĩrĩria gũteca ciana icio, nĩ mambĩrĩria gũteca mũthuri wa ndigwa kana mũtumia wa ndigwa, na maũndũ maingĩ magekĩka. Na tũgakora ciana nĩ cithire street-inĩ, tũgakora ciana nĩ ciĩitire nĩ maũndũ marĩa ciragerera, tũgakora nĩ tũrona andũ aingĩ mũno makĩaria. Ta rĩu he handũ TikTok-inĩ nire mwana akiuga atĩrĩrĩ atĩ aniko witũ matwĩkire ũũ, matwĩkire ũũ, mami witũ atwĩkire ũũ, atwĩkire ũũ. Na comment section no ũmenye nĩma ũguo nĩ gũthiaga maũndũ nĩ mathiagĩra andũ arĩa matigagwo, and especially ciana iria itigagwo nĩ cithiagĩra maũndũ maritũ ciatigwo nĩ aciari ao, na tũkahoyaga Ngai agateithia atĩ agatũheaga matukũ maingĩ nĩgetha tũkahota kwĩrerera ciana citũ na tũkahota gũkora atĩ nĩ twatiga ciana citũ ciĩna at least cikĩmenya kana cikĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo brother ya Betty nĩ tũkĩmuonire na akiuga maũndũ maingĩ na akiuga atĩ Tash ndarakĩoya kĩoya thimũ, nĩ maretwo makerwo moke macemanie, Tash ndarenda gũka, Tash araiga no kũmuonia aramuonia mũtumia wake. Na no tũ understand tondũ ũguo nĩ gũthiaga ũguo, rĩngĩ nĩ kwenda ndarenda maũndũ maingĩ tondũ mũrigo ũcio naguo nĩ mũritũ mũno kũrĩ Tash. Mũrigo ũcio ũtigĩtwo onaguo nĩ mũritũ mũno. Maũndũ maingĩ agĩrĩirwo gwĩka decision, maũndũ ma ciana, maũndũ ma mũciĩ wake, maũndũ ma indo ciake na Betty, maũndũ maingĩ mũno agĩrĩirwo gũkorwo akĩ make decision. Na no nginya make decision ĩyo very sober na make decision ĩyo atarĩ push kana maũndũ maramũ push. Wanyita? Na koguo rĩngĩ no akorwo rĩngĩ nĩkĩo ũrona aramba gũkira ũguo kana akamba kwamba gweterera. Koguo mũndũ o mũndũ amuonaga different na I can understand Tash nĩ tondũ nĩma onake no aramuoni. I can understand ona mũndũ ũgwĩtwo Kanyarĩ tondũ onake nĩ areciria ũhoro wa ciana ciake ũrĩa ekwambĩrĩria mũtũrĩre na ciana ciake kana ũrĩa Betty arahotaga gũkorwo ena ciana ciake, we no gwĩtio school fees, we no kũrĩha, we no kũrĩha. Rĩu onake mũndũ ũgwĩtwo Bishop Kanyarĩ onake no areciria ũrĩa ekwambĩrĩria mũtũrĩre wa ciana ici ciake, ũrĩa egũkorwo agĩciria ũhoro wa cukuru, ũhoro wa maũndũ, ũhoro wa kũrĩa, ũhoro wa kũnyua, onokorwo Tash onake akĩrĩ o hau, onake no areciria maũndũ macio nake ma ciana icio cierĩ. Koguo rĩ, o mũndũ o mũndũ bamĩrĩ ĩno, o mũndũ o ũguo twaiga, haha nĩ brother nĩ arucire sister yake, haha nĩ mũthuri nĩ arucire mũtumia wake, na haha nĩ mũthuri wĩna ciana ciake. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra emotion no cikorwo ciĩ high mũno. Ona ta rĩu brother ũyũ wa Betty, brother ũyũ wa Betty tondũ nĩ arakĩrwo nĩ magĩkoragwo maita maingĩ, koguo ngwĩciria nĩ maragĩkoragwo mũno na maita maingĩ na Betty gũkorwo ona gũkorwo ona makĩaria tondũ we gũtirĩ maũndũ ũngĩhitha brother yaku, waragia maũndũ marĩa rĩngĩ ũrakĩgerera through. No akorwo nĩ oĩ maũndũ maingĩ ma Betty, koguo reke tũtige kuona no indo tu araria. Nĩ araigire ira niĩ ndĩrenda o ciana cia Betty cikorwo ciĩ safe. Na andũ othe ũguo nĩguo tũrahoyaga atĩ ciana cia Betty tũngĩenda gũkorwo ciĩ safe, tũngĩenda gũkorwo makĩrerwo wega, tũngĩenda gũkorwo mena thayũ. O ta ũguo Betty ahutirie ngoro citũ, ona ithuĩ ũguo noguo tũngĩenda ciana icio ciake cikare. Na koguo tũkona brother ya Betty agĩtuĩka so onake agĩkorwo ena maũndũ onake marakĩmũthumbũra. O mũndũ o mũndũ amuonaga different. Rĩu koguo rĩ, ta acio nawe kĩmoere thimũ tondũ nĩ tũrerwo ndũrakĩmoera thimũ. O ũguo ndamwĩra atĩ andũ nĩ makoragwo na emotional, cikoragwo ciĩ very high, no makorwo magĩciria ũhoro wa ciana ciao, no mende gũkorwo magĩka closure ya maũndũ maya, mamenye ciana ciĩ mwena ũrĩkũ, Tash ciana ũhana atĩa, ĩĩ nĩ tũĩ rĩmwe nĩ ũthiaga America ciana cigũikara atĩa, Kanyarĩ ciana ihana atĩa, nĩ tũraigua brother yake akiuga mararĩ mũcemanio mararĩ moke ona Kanyarĩ nĩ athire no Tash ndakĩhotire gũthiĩ, tũtikĩũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ na nĩ wega o ũguo tũrũgame na tũ respect mũsimamo wa Tash gĩtũmi gĩa gũkorwo atathire. We nĩwe ũĩ ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩatũmire age gũthiĩ mũcemanio ũcio. Koguo twerewe andũ, twerewe andũ na tũmenye andũ mamuonaga different na Tash angĩkorwo nĩ ũrakĩhũrĩrwo thimũ nĩ bamĩrĩ ĩno rĩ, you have a good dialogue Tash. Angĩkorwo nĩ tũrahotire andũ othe nĩ marahotire kũhurũkia Betty wega, ona after that no ũkũhota Tash na nĩ ũkũhota kũ make decision iria Ngai egũgũteithia ũ make decision thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ arogũteithia Tash nĩgetha ũkorwo ũkĩ make decision iria wagĩrĩire kũ make ũtarĩ na emotion, ũtarĩ na feeling, ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka the right decision. Ngai nĩ egũkũ guide na Ngai nĩ egũgũteithia na Ngai nĩ egũkorwo e hamwe nawe nĩgetha ũkĩ make decision iria ũgũkorwo ũkĩ make, ũ make ciĩ the best interest of these children. Agũteithie mũno Tash nĩgetha ũ make decision iria ciagĩrĩire na matua marĩa onawe ũngĩenda gũtua marĩa mangĩkenia Ngai, ti marĩa we mangĩgũkenia kana makenie Kanyarĩ kana makenie bamĩrĩ ya Betty, no matua marĩa Ngai angĩkenio nĩmo. Nĩ tondũ haha hena ciana na haha rĩu hatirĩ selfish ĩngĩkorwo ĩho. Tash nĩ ũĩ mabũrũri maya tũikaraga maũndũ mekagwo straight, maũndũ mekagwo kũringana ũrĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo, koguo we nĩ ũĩ maũndũ macio na you know we do the truth and we stay truth and bũrũri ũyũ ti maũndũ ma kata kata, nĩ maũndũ straight forward and bũrũri ũyũ we nĩ ũĩ mawatho ma ciana na nĩ ũĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana atĩ no nginya kũrorwo the best interest of your children ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo no tiwe kana Kanyarĩ kana bamĩrĩ ya Betty. Nĩ ũĩ ũguo atĩ we have to look for the best interest of the children na we nĩ ũĩ mawatho marĩa mathiaga ma ciana na nĩ ũĩ ũrĩa ciana cikoragwo ciroretwo thĩinĩ wa mabũrũri maya. Koguo do the best decision, do the right decision, decision ĩrĩa ĩngĩkenia Ngai na decision ĩrĩa ĩngĩkenia ciana icio nĩ tondũ ciana icio nĩ ciana nini at the moment na ciana icio itingĩhota kwĩĩkĩra any decision. Koguo nĩ inyuĩ aciari ao kana inyuĩ family members, Ngai witũ agũteithie na Ngai witũ akũhe hinya nĩgetha ũhote gũ face maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩnamo kana decision ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kũ make decision nĩ tondũ Ngai nĩ egũgũteithia. Yeah, I know it might be going a lot, yeah, in your head, no Ngai nĩ egũgũteithia wĩke the right decision tondũ nĩ ũĩ ũrĩa gũthiaga mabũrũri maya na nĩ ũĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana maũndũ ma ciana. Koguo niĩ ingĩmũhoera inyuothe bamĩrĩ ya Betty, we Tash ona mũndũ ũgwĩtwo Kanyarĩ, mũcemanie mũikare wega, yeah, tigai gũturia andũ na kwaga kuoya thimũ kana kwaria kana gwĩka atĩa. Ikarai Ngai amũteithĩtie ngoro cianyu, ngandini ngoro cianyu mũno mũno mũno. Na Betty nĩ ainire mũthenya ũmwe maneno ya kinywa chake kana kinywa changu nĩ maũndũ ma kwaria ũhoro mwega na maũndũ ma kwaria maũndũ makenagia Ngai. Koguo tu ũguo noguo ingĩmũhoya atĩ mũkorwo mwĩna dialogue njega, dialogue ya gwĩciria ũhoro wa ciana icio na Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũ make a way. Tondũ Ngai nĩwe ũmĩkaga way. I know it is very difficult and your all you your emotions are very high. No Ngai witũ nĩ ekũmũteithia na Ngai witũ nĩ ekũmũririkana mũgĩka maũndũ marĩa mothe mũgwĩka. Koguo o kila mũndũ o kila mũndũ nĩ valid kana ena kĩhoto gĩa ũrĩa angĩenda kwaria na ũrĩa angĩendera ciana cia Betty cikare, family, we tacio nawe, Kanyarĩ onake, othe maũndũ marĩa menamo nĩ valid na nĩ magĩrĩirwo gũthikĩrĩrio. Tũtingĩenda kũigua ũrĩa tũraigua atĩ family kana ciana cia kijana wa Marwa ũrĩa ciagereire through na nĩguo twamathikire wega tũkĩmathika na state burial tũkĩona ciana icio gũtirĩ maũndũ makagerera through na rĩu nĩ tũraigua ũrĩa ciana icio cirathĩnĩka. Reke tũtige gwĩka ũguo, reke tu tũmahoere Ngai amũteithie na ciana iria ciothe cirathiĩra through maũndũ macio onacio Ngai amateithie na kũrorwo. Koguo Ngai witũ amũrathime inyuothe mũthiĩ na mbere kũhoera family ĩno o ũguo Betty atũtachire na akĩhutia ngoro citũ ona ithuĩ tũthiĩ na mbere kũmahoera nĩgetha matue matua marũmu, matua mega na matua marĩa makenagia Ngai. Ngai witũ amwende na Ngai witũ amũtindie wega mwĩna thayũ. Na angĩkorwo nawe wĩna maũndũ ũragerera through, Ngai witũ arokũririkana nĩ tondũ no aya Betty tũrona meho no rĩngĩ kũrĩ o andũ aingĩ maragerera maũndũ o ta macio. Onao Ngai witũ amateithie na Ngai witũ amaririkane.